Rushini Mwega turathi na mbere na kunyitanira nawe na gacokia ngatho muno ni undu wa gukorwo gicagura Kameme TV muthigi wa rurire ngaigwa muoyo wa kurathime na ni thengio kwi Ngai ni undu wa gutuhe muoyo na nigetha tukorwo tukirokanira muthenya wa umuthi tungihotaga gucokia ngatho tu no undu wa muoyo maundu mau mothe no magirire no indi we ukiraga wi murakaru agianga gutire kindu nduri na mbeca no utarakwariria no urakumena mau ni maundu maria matagire gukorwo magiguthumbura ungiukira ukaigwa wina mihumu no ukaigwa wina ugima wa mwiri cokagiria Ngai ngatho na muno ona waigwa wi muhumu na wi na mihumu na wi murwaru andu aria arwaru Ngai arendaga makoro makihuruka ni mahurukite no we ndendete na nikio arenda utoranie kogwo tiga gukira winametie ngoro yaku mwana witu tiga gukiraga wiguite to tangihota ambiriria haria uri na nigetha Ngai arathime wira wa moko maku andu aria othe manahota na itonga nene cikoragwo cikiandikwo mabuku-ini ni kwambiriria mambiririe makagwa magokira mwana witu ukira na wambiririe ringi ciana iria iraumire form 4 ciana iria iraumire class 8 ukirai mwambiririe tiga guikara hau tondu gutire mundu gakurehera mucii kwanyu na indo cia baba wanyu na cia mami wanyu ti ciaku acio ni gwetha methire kogwo ukira wethe thiini wa tafarira ya umuthi twina ndagitari Ngesho wa Boy na ni uhoro ria wi page namba mugwa kenda ya gatheti ya The Daily Nation na maundu maria mekireirwo ni atiriri ati about 9 million ati makiria mandu milioni kenda mena thina wa mandasho na andu aria aingi matingihota gukorwo makithondeka kana makinyita makigia mbeca cia guthondeka kuria kugitwo ati high cost of treatment kana murimu ucio wina thogora muingi muno wa gukorwo ukirigitwo tondu ni kuma 400 nginya 600 wagikorwo wina mathina maingi muno ma thibitari no rigiti andu gukorwo matakiri na mbeca na tugakiona ati ni maundu maingi mekirirwo hau gugakiuga atiri ni kiungano kia andu aria matagitari maundu mahinya wa mandasho maracemanitie magakiuga atiriri uhoro ucio ni wagire gukorwo giakirirwo muno tondu andu mambagiriria na gathina kanini ugagikorwo kiona ati mundu areciria kwaga mandasho kana gukorwo na mandasho ni ikeno no ni murimu na nikio muthenya wa umuthi twina ndagitari Mr. Ngesho uhoro waku mwega muno rushini kwanyu ni kwega nituri kwega muno na tuyo kuria kayore niguo Ngai ni atumenye ati kwega muno na gatuhe mandasho niguo tondu be fata muno ne basic need. It's a basic need. Actually to my view na woni wakwa mandasho ni basic need he mundu ngori atiriri ukwenda gya kwihumba kana ukwenda gukoma kana ukwenda mandasho ningi uri kana ngora gukoma kana mandasho ingeba kuya mandasho umatu wareku mandasho me fata muno tondu mo gitugi kia mucii ucoke ukomeku kabangethe gukoma ni tuwibanga haya kigeithania haha na bemwe mwiroreri wa Kameme TV ni ngatho cia mwanya muno kiroko kia umuthi tunyitariire muthenya wa umuthi twaririe uhoro wa maundu maria ma affecta micii mingi muno andu magakira andu magatura mehingeire matakuhota kugayaria njitagwo ndagitari Ngesho wa Boy mutongoria wa kliniki cia Better Health tukora kuria gwitagwo Kayole Masimba stage hau niho Better Health ikoragwo na nikuo ungere ukinyona Ngesho wa Boy ngikoragwo na ni ngicokeria Ngai ngatho muno gukorwo tuhete ugi na gutuhe wendi wa gucia maundu maria twina muno tutigire society itu na muno rurire rwitu rwa Gikuyu ni rwakinya haria riagirire na kimundu tagwo boy child tutige na coka ithenya-ini riake niguo kurigana na gatheti ya namba kenda The Daily Nation ni maundu maria tugukorwo tugikirira muno na ngakirora ngakiona ati maundu maria makoretwo magicungiriria mandasho gukorwo magicoka thi muno kurigana na uthuthuria uria wikitwo ati ni maundu murimu iria igwatanagio kimwiri STIs na gugikorwo magakiuga atiriri ati pesticides consumed in food are the main cause of infertility in Kenya uguo ni kuga ati kaituriaga andu thiini wa irio hira turariria tondu it's a very bold topic topic inene muno tukemereria muthenya wa umuthi hira twaria uhoro wa infertility kana wagi wa ciana mandasho miena yeri muthuri na mutumia kiria muthu tukwariria riri tombe to understand niki giki secondly to understand umuhimu wa mo niki kana wa ukorwo we fertile coka tumenye kugera mandasho kwe mena fathoriku coka tumenye atiriri thina uyu ungicoka urehwo niki hira twaria uhoro wa infertility kana wagi wa ciana coka tunaga sub topic to mandasho kana wagi wa mandasho a topic tukauga infertility ni hindi iria andu maikaranetie muthuri na mutumia mekihiko-ini maikomania hamwe matagutumira njira o yothe ya gubanga uciari kahinda ka mieri 6 guthi na iguru matari marohanda uikorwo we sexually active
na nduratumia ndawa o yothe ya gubanga uciari kana njira yothe ya gubanga uciari na ni ciukaine ni nyingi muno na nduri urohanda we mutumia no gwo kumenya atiriri there is a problem thino yokro wiki no mutire murohanda tondu ithe mutumia na muthuri tio makaga mwana kogwo thina no ukorwo inyueri na nikio ndenda twariririe muno tuguthi mwena wa thuri muno tondu nio muragira nguri iyo maugaga ni mutumia ugikwa beta health kaingi ukora na atumia bangite raini wamuria niki ni ndahikire ndira mieri 3 kumera ndahikire na nie ndire ndohanda no kiuria ni riri niwe utohete ndai kana ni nyu mutare mwateithika kuhanda muri inyuere we na muthuri waku tondu hena undu mwiri ndimeraga mutumia aplayaga 50% ya family kuhanda uguo aikoro mutumia ku ndohete nda menya we kana mutumia waku ena thina umwe wanyu ena thina kana o inyueri mwina factors cira contribute inyueri gukorwo mutohete nda factors cia muthuri cingituma ndaka tume mutumia ohe ndari ni iriku wa mbere ni gukorwo we impotence kana impotence impotence ni hende iria muthuri atangihota kurikia mbere kana ndangihota ku maintain agicimba ndangihota gucimba uria kwagirana ifuti ari kiria mbere na ndangihota ku maintain erection ku keep erection na ku maintain secondly nito classify cirathi nyingi muno uhoro ucio wa impotence nitu hena thina wetagwo erectile dysfunction kana ED ni hari twitaga premature ejaculation kana PE ni hari twitaga low libido na hari twitaga venous leakage icio ciothe ni gustariria na uhoro wa thiini muno nigetha njoke njugi atiri muthuri alicoka age mwana atia haya hindi turauga uhoro wa ED ri ED ni atauga muthuri ena sluggish election kana hindi ria arathie ria ndacũ-inĩ ri ndarahota gukorwo firm enough gukorwo akihota gukenia mutumia wake nyingi niki kingituma mundu atuike na ED kana erectile dysfunction medical conditions kana mirimu iria igituma mundu agie thina ucio wa mbere mundu othe wina thina wa thakame kuesha gwa thakame mundu othe wina thina wa cukari wa gatatu mundu na indo twitaga high cholesterol levels kana maguta maria moru me maingi muno thiini wa thakame ya mundu kana gukorwo ugitumira dawa hena ndawa twitaga antidepressants kana dawa cia gutuma meciria maku macokere vo njega kana mundu atumira dawa cia pressure kana indo twitaga triglycerides tuga ni maguta moru me thiini wa thakame yaku hindi turauga ati wina cukari niki guthia na mbere cukari waku ni affectaga hormone ciaku cia mundu na affect ginya nerves ukanjiria kuganda kuko mundu na cukari yaku ati ndagitari thiku ciri ni ndiraganda maguru ni ndiraigua moko makwa ta maraganda no ndathi kwi ndagitari anjiria atiriri ndina cukari hindi ire uraigua kiganda ri ni kuonia nerves ciaku ni affected na nerves nicio citukorwo ciwana thitima nicio ciconnecta brains guthie ginya spinal cord ucoka guthiria ndacũ-inĩ gutuma message gukwira atiriri hena chemical tuga getagwo neurotransmitter kada gatumagwo from the brain gakerwo atiriri ndonda muhiki muthaka na muhiki muthaka ri ni ndiramubatara na ukaigua ria ndacũ ni anjigwa katha ukaigua no anji kugia na bata ucio hindi hagia communication njuru kana hagia na breakdown ya communication umenye mundurume ucio anjagiria gukorwo na mathina macio mahinya wa undurume nyingi ndawa cia gukorwo ici atutumagia cia pressure ukora mundu ria pressure ndukona thina muingi muno no ire waji gutumira ndawa cia pressure ri mundu me hinya wake uthia ukirukite waikuruka tondu wake to tuga for you to maintain an erection no ginya ukona supply jaga ya thakame no ginya hindi wiguaga mundu me agia na firm erection ni thakame ikoragwo ihurite handu hau hindi o thakame yo watumira ndawa cia pressure ri cenjagiriria u treat ria ndacũ tari starehe rigatuma thakame areas of priority ta thiini wa brain thiini wa maitho thiini wa mwiri ungi wothe ugakorwo ringi thakame supply thiini wa mandacũ ri ni wa hotoma ugakorwo mundu ndege thina ucio kuringana na uria handikitwo hani atiriri ati ona kuringana na mwaka wa 1970s ati sperm count ya mundurume yari kana yari milioni 300 ati thaa ici gukora mundurume ena sperm count ya milioni 200 ni thina like na hau no tugucoka tukinye nigetha twari horo wa riri wa low sperm count na lack of sperm count luga ici ni factors that is all meta na gukinya ginya hau gutagutaria wega na gutari na thiini muno uguo mathina ma hinya wa undurume ni factor emu egi contribute muthuri arege gutuma mutumia wake ohenda hena thicio geda wetagwo premature ejaculation kana mundu uria ohende akuathi ndamakinyagia kuria gwitwo nyahururu amaigaga gokonja ari hanya makimagaria ihurio wega gukinya ha konja ari athini amacukithia mutumia akaji kunegana kiwa ehewe niki athi ni gwada guthi na ikuru na nie ginya wakinya koja athi ni maumire athi acio ma thicio twa premature ri niki thina niki tondu ni nerves cia kucina thina ciiko cire hau ndo agitwara athi hanini muno
nä tuga etagwo premature kuma koja na meuthia na ikuru maguthiana na ikuru o mundu kuma harä nyama kä mathi maihå njamba ä coca gwä coca hä ndä impotete må hiki kuma nyä ya mwä Nairobi yoka haha yakinya harä nyama kä ma ngari yaihå wega gå kinya o hä ndä athiä maroha må cibirä ukaigua nä macukithio na actually it irritates gutie thina muritu ura affect arume aitu ta thina wa premature tuga mutumia huona mwaku wa thagiri ukahurutira ni ukara muno ungigakana no riu nawe ane mwaki wa thagiri mwaki wa thagiri gutuika ukoragwo wi thina naguo uguo mutumia ombetwo na nature ati we ne gucagia muno gukinya ho no akinya ho gucuka nake thina muingi muno ni abatara mundu ngari itaire mathina maingi ngari itarahorera bara na ikio turauga athuri aitu thina uyu wa infertility na thina wa hinya wa undurume utiritwo ta thina kana utiritwo ta murimu niguo ndagitari mandikite tondu urakora andu aingi thaa ici ri maratua ati readacio ni starehe ona kwi mutumia ungiigua kira muthuri wake ati we mundu wi mwaganu muno hati undu ungi wiciragia no ndaramenya ati riri readacio ni rio rutire mutumia uyu kwao ukora mundu umite nyumba ya mahiga ati andu mareciria readacio ni starehe no ni basic, it's a basic need mutumia mena muthuru wake kiria gitumaga muci ucio ukona mutumia nginya kanitha ni ahota ikigoco wega ukora mutumia uria acanjamuka kanitha-ini ni tondu wa ria ndacu muci wake ni ria kinyanira otherwise ni affectaga social being ya mundu wakora mundu ajituika mudi ni affecta mundu psychologically wakora mundu nginya ni arakara kaingi muno tondu ndarakorwo na satisfaction iria yagirire uguo ria ndacu eko we na thina ucio tia gwiciria ati we ni thina nguthii na kuhithe athu aingi bati ndakwaria horo ucio thikũ ici ndahota kuona atumia makiumira kuga atiriri muthuru wakwa ena thina na nima ena thina no ndaretikira kuthii thibitari ndamwa thibitari na uga atiriri ati wathi kunjambia ni wathi kunyaneka nguri atiriri ni thina uriku muritu unyina mutumia waku na ndagitari muri atatu mumenyete thina waku gukira hindi ya mutumia waku akwaje guthii tumecitwa nanja ukoraga ni ya import athaki neighbor ni ya import athaki tondu riri tuga ni basic need na tondu undu ungihota gutreatwo medically ni undu ungithi kwa ndagitari umenyeke thina waku niki okorwo ni hormone ciaku yatuga ita testosterone icokete thi yarorwo ri obusto na hinya yaku icoke wega okorwo ni nerves tando emeka masturbation na ni wega njari na andu acio andu a maripaga moko tafadhali ni addiction ne uraibu tugane addiction tondu mundu amenyagira kunywa thigara kamenyeri na ni horo utangihota gutiga na haya turathi na mbere reke ndimaririkania turathi na mbere kwaraniria ndagitari Geshwa Boy na turathi na mbere kwaraniria rugano rwandikitwo ngatheti-ini ya The Daily Nation karatathi kana bakenda kuria kwiritwo atiriri makiria ma andu kana andu milioni kenda makiri na thina mena thina wa mwandaco riandaco na undu uria ndagitari about 9 million Kenyans have infertility related problems ati complications makiria ma andu milioni kenda a Kenya mena thina wa riandaco na ni maundu maria magire gukorwo makiaririria ndagitari makiuga kigomano-ini kiria maragikorirwo menakio ati thina uyu ni wagire gukorwo ukioyo ta murimu ti ati ni maundu o uguo na nikio wonaga atiriri andu ni moirio ndu uyu na njira yoritu turia nime makambia guthira athuri mboco makimendagiria guku tondu ni thina munene muno na tondu twekirira ati ni thina wagire gukorwo githie thiini wa thibitari ukarigitwo ta mirimu iria ingi ya cukari mirimu ya kwambata thakame mirimu iyo ingi yothe na nikio mandagitari mahuhite firingi na makauga ati ni kwagiriire gukorwo gugitwarwo tari murimu tondu ni twakigwa ni ta basic need riandaco na riu ni ndirenda urie kiuria giaku ndirenda twandikire ndirenda tuhurire thimu na nigetha urie tiriri uguteithika atia na thina ni uriku na ni kuhegera na mbeyo magoro-ini ma TV yaku wandike ndumiriri nguhi na ukorwo ukihurira ndagitari thimu mundu angimenya ati ni ambiriria kugia na thina reke ngurie atiri thina wa riandaco ni guciarwo naguo na ungimenya ati ni gukoroka thina wa mandaco ri ni thina no korwo actually kwa andu maciaretwo naguo ni kuri mundu waciarwo na hormone ciake cia mundurume ciethi nita kwa hypergonadism hĩndĩ ciĩ ri ni mundu ucio waciarwo nginya akora development ya genitals ciake kana ciĩga ciake cia thiri developete wega ni underdeveloped wakora mundu ena micropenis wakora mundurume ucio ni angijiria ku behave ta mutumia wakora mundurume ni ajikugia thina twita gynecomastia ni ajikugia nyondo ni ajikugia hips ni wakora mundurume ucio nginya authority ndangihota mundurume utari
na ũndũrũme thĩinĩ wake tondu wa hormone yake ni aciarĩtwo ĩthĩ. Ningĩ nĩ kũrĩ acquired kana atuaga atĩ mũndũ nĩ arĩ sawa sawa thaa ici nĩ developire thĩna ũcio. Nĩkĩ kĩngĩtũma? Nĩ ngugĩte cia mbere ndauga nĩ ũhoro wa mĩrimũ, ndauga ũhoro wa kerĩ ndawa iria tũratũmĩrwo, wa gatatũ ndauga nĩ thĩna wa lifestyle nta nginya andũ mekaga ndauga andũ mekaga masturbation na mũndũ ekaga masturbation tene okaga kũmenya nĩ agĩire thĩna nĩ developire thĩna thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno akinya kĩhiko-inĩ. Ningĩ nĩ kũrĩ mathĩna mangĩ ta injury, mũndũ wanekwo previous surgical history kana mũndũ wanekwo surgery yothe, mũndũ wanagĩa spine injury, mũndũ wanagĩa accident, mũndũ wanagũthwo mũtwe, mũndũ wanagũthwo groin hĩndĩ ya mathaka mũbira na maũndũ macio mothe. Macio nĩ maũndũ mangĩtũma mũndũ agĩe thĩna ũcio. Ningĩ hena kĩndũ tũtaga varicocele. Varicocele nĩ tũmĩkiha tũimbĩte, mĩkiha ũkĩhutia testicle yaku on your left wĩigue ta ĩna tũmĩkiha tũimbĩrĩire thĩinĩ, nĩ wega ũthiĩ wone ndagĩtarĩ ndagakorwo nĩ varicocele na nĩ thĩna ũngĩtũma ũgĩe infertility na nĩ thĩna ũngĩhota gũkorwo wĩ reversed. Ningĩ nĩ kũrĩ hydrocele kana ũkorwo wĩihũrĩte maĩ, wakora mũndũ thĩinĩ wa scrotum yake ĩihũrĩte maĩ nĩ ĩraimba mũno, nĩ harĩ thĩna wĩtagwo undecided testicles kana akwĩra atĩ nĩ ndagĩtarĩ niĩ ngiri yakwa na magana merĩ haha he magana maya merĩ igana rĩmwe rĩakwa nĩ rĩorire kana magana makwa merĩ ona matikoragwo meho. Wakora undecided testicles ũrĩa cioka thĩinĩ wa nda, wakorwo kwĩna environment njũru mũno, kwĩna rugarĩ mũingĩ mũno na hakorwo production ya sperms nĩ ĩgũthiĩ thĩ. Environment ta kũrĩa tũrutaga wĩra, mũndũ okorwo ta truck driver, mũndũ okorwo ta mũndũ ũrutaga bakery-inĩ, mũndũ ũrutaga kitchen, tondu wa rugarĩ na andũ a nduthi, tondu wa rugarĩ ũyũ rĩ gwĩkĩra nguo nyingĩ rĩ gũkorwo wĩ handũ hena rugarĩ mũingĩ mũno, twaugire don't cook your balls, ndũgaciruge tondu environment ĩyo rĩ nĩ njũru na ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cikara handũ hatarĩ na ũrugarĩ mũingĩ. Hena muscles cia cithondekete scrotum ciĩtagwo cremaster ũrĩa ciĩkaga ciũmbĩtwo nĩ mwathani na environment ĩyo atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna rugarĩ cikahang, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho cigacokanĩrĩra gũtaha rugarĩ, nĩ tondũ environment ĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna kaheho na maũndũ macio magoka wega mũno. Ningĩ hena thĩna ũngĩtũma mũndũ age mwana, thĩna ũcio twaugire tuga wĩtagwo oligospermia. Oligospermia nĩ low sperm count na ĩngĩ ĩtagwo azoospermia kana lack of sperm count. Nego starĩria wega tene in 1970s hĩndĩ twarĩ ciana nini 1970s, mũndũ gwĩtwa Gaci twarĩ anini mũno 1970 na hĩndĩ ĩyo nĩguo wakoraga sperm count cia andũ, tugaga ĩrĩa yagĩrĩire sperm count nĩ kuma million 15 gũthiĩ na igũrũ. Million arũme othe nĩ millionaire. Reke twambe tuoe thimũ. Hello we Kirobi, my sister kohana atia gũtirĩ na ũru torie kĩũria na ihenya mwana witũ. Reke njũrie ndungata ĩno ya rĩenda ciũria igĩrĩ thĩinĩ wa kĩmwe. Mũtumia angĩkorwo rĩngĩ nĩ arabanga ũciari rĩ, kana ũndũ ũcio rĩngĩ nĩ ũafectaga mũndũrũme na nĩ mũbango ũrĩkũ rĩngĩ ũtakĩafectaga angĩkorwo nĩ harĩ. Arabu rĩ nĩtuonaga rĩngĩ mũndũrũme rĩ angĩkorwo mũndũrũme rĩngĩ nĩ arakorwo na haya nĩ ndanyita kĩũria gĩa Kirobi. Reke tuoenge Jimmy. Kũhana atĩa? Wega. Yoyo ndagĩtarĩ ndũkĩmũrie kĩũria. Aca. Ndagĩtarĩ. Ndĩ mwega mũno Jimmy. Niĩ gĩtagwo Jimmy kuma Mombasa. Niĩ ndĩna ikũmi na ĩmwe. Mwana wakwa mbere ndagĩire ndĩ around 10 years ago. Na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ndiĩ ndagĩa mwana ũngĩ na ndinyuaga njohi, ndithĩaga mĩraa, ndigucagia thigara. Nĩguo rĩu ngarigwo thĩna ũkoragwo. Nĩegũkwĩra Jimmy ikara o hau. Okay. Asante. Reke tuoe thimũ ingĩ. Hello Rachel. Kandeka. Kũhana atĩa? Nĩũru nĩndĩrahũra. Yoyo ndagĩtarĩ ndũkĩmũrie kĩũria. Nĩngwenda kũria atĩrĩrĩ. Ndarĩ na thĩna ũbarĩ. Na ndĩrathĩnjwo. Rĩu ndathĩnjwo ndĩrerwo ndĩrarĩ na thĩna wa growth ũbarĩ-inĩ. Nĩguo rĩu no ngĩe mwana? Nĩegũkwĩra ikara o hau. Okay. Tuĩka hena thimũ ĩngĩ kana twambĩrĩrie tũcokererie ciũria kĩu tuoye ya nyina Akimu kuma Meru na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Nyina Akimu we wa Kĩmani. Hello Hello. Kũhana atĩa?
Nzuri sana. Mimi naitwa Mama Kim kutoka Meru. Sasa swali yangu nilikuwa nataka kuuliza daktari. Muulize. Niko na bwana yangu. Na hii kazi ya kitanda sasa hawezi. Na tumekosana sasa, lakini tuko na watoto vijana 3 na wasichana 2. Ni kweli. Lakini kulingana na vyenzi zakana yeye. Hii kazi ya kitanda hawezi. Ni kweli. Hata mimi na sio tunakaa naye vitu kwa sababu nyinyi tunakosana kila wakati. Sasa hivi tuongeleshana, tuko na homo siwezi. Ashaienda ariathi gwethori kurigitwo ni ndagitari. Ninamwambia tuende, anakataa, anasema tulimtoa nje. Sawa, ikara hau na nigetha ndagitari akwire uri ukumwariria. Sawa, barikiwa sana ndanda. Asante, reke tuegi. Ni uranyita ciuria icio. We Kiai. Wewe. Wake ciwito. Otire na uru mwana witu. Ni horo wa moyo gagito kia ikuma ukumwana wa Naivashai. Niguo. Keithiria ndagitari Jesu hau thiini. Ndagaitheka muno. Joke juria atiriri ndagitari. Niguo. Horo wa aria ndaco ndaigua kwina milioni makirie kuma kenda guthie na iguru aria matari na aria ndaco bururi-ini witu wa Kenya. Niguo. Na nima mathondekaga na horo ucio gathira, no kiuria kinene kiriri. Hihi no mathondeke undu uyu uthire ucoke ugacokerera mundu ingi, kana mathondeka ni wathira hihi mathondeka no ni ucokaga ugacoka thutha wa ihinda, kana macokaga magathondeka uhoro ucio gathira biu nginya tene. Thengi muno wanja citu ni kia yuri omwe. Asante kwina ciuria nyingi muno irathie na mbere na guka ndagitari, na nigetha tukorwo tukiuria ndiye kahena thimu ingi ka tuthie na mbere kiuria kia mbere ri ndirenda wambe ucokerie atiriri kuri mundu uririe atiriri family planning ni no ikorwo ikithukia muthuri nyihanyihie hinya wake wa mandasho. Kwina myths ta icio no gutire uthuthuria wikitwo wa kulink family planning ya mutumia he ria ndasho ya muthuri gucoka thi. Ndona ukire myths icio na uthuthuria no thiete na mbere na gwikwo, na no nyende kumwira ngacingurikanie ta ciumia 2 thiru kwina uthuthuria kwina news irari kuo, kwina uthuthuria wenda gwikwo hari arume aitu manjirie gubanga uciari na hari ni jugaga boy child ria ndasho riake kuringana hari kinyite ri tutindikite nginya kona-ini uguo ndingera mundu kurihutia niguo ria ndasho ria mundu ndi activist wa ria ndasho ngiendaga mundu guthakana ria ndasho ya muthenya tondu riri kurerwa ati ukuhakwo kiria hormone icio thini wa ciande ciaku cinyihanyihie hormone yaku ya testosterone ati nigetha uthie ati sperm count yaku ithie noti nigetha ndukahota go fertilize ati nigacoka reverse leke ndimere ithui haria tukinyite kwanja rurire rwitu ithui ona twabata ku boost hormone iyo itu ndikahutio ni mundu na nake itu ndimwire mutikagarie mwena ucio tondu ria ndasho ria muthuri ni very sensitive na ri tutindikite kona-ini tutie haria turorete uguo turore muno uhoro wa ria ndasho titikatike kuhutio ni mundu uria ukuhutia atu boost re hormone ino tondu twenda ciana nyingi uguo ndimere uhoro wa family planning ya atumia guti na research onanitie ni affectaga athuri though ni kuri claim ta icio na no tuguthia mbere na gutwiria hera mundu to Wakim kuma Meru arauga muthuri wake ri ena thina wa ria ndasho na ni wega muno Wakim tondu we umwe wa atumia aria anini mahota kwaria atumia aingi makira ati ni guthinga ani wa kanitha we no agitambaya we no akigoco aria angenda kwaria uhoro wa mandasho reke ngwire ucio ni uhinga uhoro uria wi wa mane ati mutumia niwe affectagwo muno namba imwe hindi aria ndasho ria muthuri wake ria thiethi wa keri mutumia muthuri nake communication hindi urera muthuri waku we witua we mundurume namba cigana ati athuri makiaria no getua hawe no mufuto we mundurume no mufuto ati urera muthuri waku ati aroe mangirwo marugame we no rugame ati we muthuri wa thaa cigana reke ngwire don't injure your man's ego. Massage your husband ego. Muthuri endaga riri gutugirio kwirwo ati we niwe njamba guku gwitu wa njohi othe to ni njethete ri gutire mundu rungi merio ya mutumia no ikorwo igicungiririo na hena thina icungiririe kuhaguka biu kwa reke ngwire timu iria wonaga ikihota iria igwate timu mucie na home advantage ati ni gwika ni kuhota ihotaga tondu wa macambiki mutumia niwe unge determine niyo home lemon ringi andu aitu tia kunjuria rikio kuria ngamurike kwa muthuru waku abo mwarerie wega ta mwire atiriri mundu wakwa ni ndigera mwire twa ukurire tondu ni uria njigua ngwendete ndigera mundu athake nawe ria ndasho ria kuri kuragwo ri na mbemwe we niwe uragaga njogu ciothe guku Al-Shabaab wathie kuria kira ndobatigagia wathi kuria Kismayu wikataga Al-Shabaab othe njogu ciothe kuria Al-Shabaab cio no ni meguthie thibitari no coka mathibitari tondu iyo ni home remedy ati communication in the family is paramount muthuru waku acangirirwo erwo niwe njamba
ero ukamuragia iyo ne bazuka ukamuragia we bazuka ukamuragia mundu wakwa we nowe mundu uria njui ungihota maundu maitura riri nigetha muthuru waku ri ona agithina fara akaigua kurigana uria atugiririo mucii akathia akibounce gafara ayuka mucii ri ndwambe muchoche ahinga kamurango kale ka bedroom ri umure we uria ndona ukithera kamwana oyo tondu wewe njamba yani wambe umuonithie yani umasaji igo yake muthu acoke wega hera mundu wetwa Jimmy kuma Mombatha nake akwaleti horo auga mwana wake no wa miaka ni aikarite gwa kahinda na ndari agia mwana ungi iyo no tumitaga second degree infertility kana infertility ya keri mundu ni actually niyo ira affect niyo percentage nene muno ya infertility ati andu aingi ni mari kana kamwe kana twiri no umuthi u maretha kana ga keri kana gatatu makaga niki no ikoro a factor ya muthuri no koni athire akihingana mikiha yake twitaga sperm ducts no koni athire aikorwo na mathina mangita ma hormone yake ya mundurume gucoka thi ya tuga low levels of testosterone kana mutumia wake nake ni athire akihingana mikiha ya uciari neo ni challenge nene muno atumia ingi mahingana mikiha ya fallopian tube atumia ingi maragia mathina ma matumbe mao kugia kitutaga PCOS kana polycystic ovarian syndromes atumia ni maragia mathina ma hormonal imbalance maragia pelvic inflammatory diseases ugu undu uria mwega ri utanamba kwamba kuihuriria muciini kana kwaji kuhura mutumia abai muthii thibitari inyueri na igwa juga kure kwa better health ugu kayore macimba uko kuri andu itu haria ni tuhota mahota communicate ni mahota kwari na ndagitari magathi mu mari o eri niga tumenya atiriri no we na thina uyu na kuma hau okonta tube blockage iyo ikahiguka mikiha yake akanyua dawa atane go surgery na thina ucio kahiguka wega na akaji kugia ciana nyingi mutumia ukuriti horo wa uterine fibroids kana growth na ni anyitanire tondu nyoni takora horo wa cysts tora ku horo wa to growth matumbe-ini no ni gucokia cirio cia nigetha iko iri ithawe uria kwenda kuria aiko no ageire thina ucio witagwo PCOS kana polycystic ovarian syndrome mai magiaga thiini wa matumbe ma mutumia tugaga hena hormone ya mutumia etagwo follicle stimulating hormone ingikoro iguru muno ri ikire 10 ri tugaga ni diminishaga kana ikanyihanyihia the ovarian reserve kana ikombe ria matumbe ri nikanyihanyihio uguo kerwa atiriri matumbe maku ri ni manini ukerwo ehewe kwena tumai twi thiini tugaga ni fluid filled sacs kana turoruha tuihuire mai ni twi thiini wa matumbe maku na macio makirigitagwo nyingi okwo na thina wetagwo growth fibroids tugaga ni ti cancerous tugaga ni non cancerous uguo ndugecia tondu wero ina growth ni wa ndari ati wina tiwi mukua kana na cancer asha growth ni tumors kana ni indo cikurite thiini wa nyungu ya mutumia na cikoragwo ci mithemba mingi muno na ci behavior tofauti muno ni ukora mutumia ena intramural ya tugaga ni fibroid cikora thiini wa nda thiini ya mwana ni kuri gicitagwo submucosal na gicitagwo subserosal na symptoms na mathina maria manyitaga mutumia ucio ni tofauti mutumia nakura ati ni ndina fibroids no ndira bleed tatumia rege makona fibroid ni ndina growth na ndiro ndagitari no ngie mwana ni ndina growth na nda yakwa ni nene no ngirirwo ni na growth ndai na nda nene tondu kurikana na growth iria wina yo wauga atiriri icio ciothe itingigiria mundu agie mwana ni kuri cigiragia kurigana na fibroid iri kuwina yo na ni kurigana na location ya haria iri no ri mathina mahota kurigitwo magathira taru ngirora uhoro wa growth kana icio ta uterine myomas ciekwo surgery andu aingi bukora ni ciracoka kaingi na igutwira andu ati kurigana uthu atwikite hena nda ongotha gutumira utawika surgery cihote guthira no hote kuhanda okota mikihe hinguke ote kuhanda okonta ovarian cyst macio marigitwo mothe na meke atia na magirire kuri na kiuri kiki kana nyamba guthomera iria irathi na mbere kuri mundu retwo Anastasia Ngugi agakiuga watching mundu gwitwo Iva Kariuki Runda tuned gicuru wa ireri great show kushukisha wathi koja wethindo hau ni uri macukithia wigu uria hokaga keitho wana nasi wageshu watching daktari de nanasi estate thika na mundu gwitwo Pinson Shege gakiuga atiriri mugundu angikorwo ni ekaga masturbation ri angiteithiririo atia gutiga ni ndawa mundu aheagwo nikiekagwo kana guthia na mbere watching from Karura Garage ni kiuria kiria kiuritio muno nake mundu gwitwo George Muiruri akoria atiriri if men testosterone is low does he require lifetime testosterone therapy ni ciuria twambe tuthi uguo nake Eunice akoria atiri nguragia niki mundurume angiria kana eke niguo ahotage gukinya na ikuru ni tugucokia kiuria kiu tukirikiriria tondu gucoka tukurigana irori tukuragia uhoro wa sperm count iri yagirire ya muthuri ira twari uhoro wa 15 million sperm count per 1 ml 15 million sperm count per 1 ml guthina iguru cingikorwo ciethe woguo ri tugaga muthuri ucio atamagwo gukorwo ena low sperm count ona korwo ena sperm count million 10 tugaga ciaku ciethe
Hende turauga uhoro wa 1970s ati athuri kaingi mathi mago makorwo mena 300 million sperm count. Icio ne kuga mundurume ucio mbegu ciake cia muthuri iria cingĩhota gu fertilize ni makiria ma milioni 300. Uguo ni mundu wari very fertile, quality ya mbegu ciake ciari njega, no ni tondu wa lifestyle na tondu wa mirimu itunyitite thaa icio akora ona ni mahetwo nyingi ati milioni 200. Thaa ici gukora muthuri wina milioni 100 uguo sperm count. Kana tuge tutaririe tirire ndagitari riro uguo horo wa sperm count ri ni ithi rimwe ria Naikuru. Ithi ria Naikuru rio yo muthi umwe acoke athuthurio na microscope. Uguo ni 1 ml. Ti athie wothe ngari ngima. Asa 1 ml itata rimwe ria athie cio. Ni milioni 15 guthi na iguru. Na niyo to yagu nuko magana macio matatu marerwo. Tondu wa concentration. Ati thaisi ni 15 million. No yagire gukorwo imakiria magana. Kuma 15 million ndio tuga mucio no fertilize. No teneri tondu andu mari fertile muno ri na miri ya yari miega muno ri ni makinyagia nginya 300 million sperm counts. Na no mo ne nginya ni thiaga nginya milioni 400 guthi na iguru. Andu ni makoragwo na discrepancy kana utiganu wa concentration ya sperm count. Na kwe magaga thina ucio ngwe yetagwo azoospermia kana zero sperm count. Gukorwo nduri kindu ati we kiria urathie ri nikitaga nduri na mbegu ona hanini no wina mai macio twitaga semen maria makuaga mbegu na macio matiuma haraihu mauma haraihu prostate gland. Uguo no ukore ringi rwahigaria mikiha yaku kama kiataga vas deferens no ukore thina epididymis yaku kana thito yaku ina thina hormone ya mundu menya agire kiumaga handu hamwe mwana na let me elaborate there. Nige sperm ri kana gabegu kauga ko ke muoyo ri kauma gathorikagirwo thiini wa testicles kana kire cia muthuri. No semen kana mai macio wona me maingi macio monekaga na maithori marutagwo ne the prostate gland na seminal vessel. Nacio cikoragwo haha kwina urethra. Icio stire kuria kiada stire kundu kuraihu. Ciukite cikambata rwogo haha urethra intanire na kiriari na the vas deferens kana kamukia kagabe hau niho the hakoragwo na gland eyo etagwo prostate gland kana eno roraga muthiori neyo niyo rutaga mai macio na makoragwo me magukua mbego ya muthuri na kumirangira tondu makoragwo na base. Uguo nigetha mathi makahurane na acid ira ikuria kwi mutumia tho mutumia ni acid nyingi. Uguo ikoragwo itumitwo ya transport na security ya mbego ino ya muthuri gutigira muthuri ni akorwo na njira njega muno ya guthi fertilize. Uguo stiumaga handu hamwe. Turathi na mbere na kwaraniria na ndagitari Geshoa Boy ni rugano ruria rwandikitwo gatheti-ini ya The Daily Nation karatathi ga kenda kuria mathina maingi muno marathie na mbere na kuonekana. Ndagitari aria makoragwo magiteithiriria maundu-ini megie uciari makiuga ati ohoro ucio wari andacho ni wagire gwikirirwo na hinya muno tondu makiria ma andu milioni 9 mena thina wa uciari na matingihota gukorwo makigia ciana. Ogikora kwina micii mingi muno ina kiriro tondu maturite na matire magie kana ni kindu gia bata muno na nikio turerwo atiriri gwikirirwo tari murimu andu magathiaga guthie thibitari. Reke tuwe thimu ingi na nigetha tukorwo tugithie na mbere. Hello we ndirage kuigua kuhana atia gutire na uru kuhana atia gutire na uru uria ndagitari atiriri uria tu ndamuria ni acokia acokia ri ukuritie atia Ureti ohoro wa ni ndathinjirwo riu ndathinjwo ri ndari na thina wa ofari riu kuma hindi io ndathinjirwo ri ndagire na thina wa gukorwo na thina wa mahindi ndainamirira uguo kuinamuka uguo ngakorwo ndina thina. Wina thina wa mahindi? Riu ndirenda kuria atiriri ndagitari njuria mundu angiikara utarutitwo manda uyu mutumia ri no ukorwo na thina ucio ndakunyita ndikire mundu ungiikara utarurumitio ngari ikatarumithio ni nokaga ndani wewe ndola reke turi reke ndagitari atwire recha ikara hau bwadhani. Hello Patrick Darakanithi no muri ona kura uko tena na kura nyingi pio ni gakihoka kura icio ingi no guo cie nyingi
ona icio ingĩ hena ũndũ ndagĩtarĩ auga hau we. Niho ngwendaga tũigue nĩ atĩa. Uria mwana witũ. Auga atĩrĩrĩ. Arũme arĩa mamasturbataga rĩ. Nĩ makoragwo mena risk. Kana uga nĩ risk yake. Icokaga kamathumbũra thutha-inĩ. Nĩguo. Tondũ mbeũ nyingĩ njĩthĩ thikũ ici rĩ hau niho yerekeire na niho ĩnyitĩrĩire mũno. Nĩguo. No agerie gũtũtarĩria risk ya ũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ thutha-inĩ. Reke atwĩre. Okay. Asante. Karibu sana. No ngĩwĩ gũkũ rĩu. Kũrĩ na andũ angĩ maroka. We. Haya, tucokerere cho. Oria kĩũria na wacokia na nĩ aigua wega. Acoka uga atĩrĩrĩ, thutha wa gũthĩnjwo rĩ nĩ aturagwo nĩ mahĩndĩ. No akorwo nĩ ũndũ wa kwaga kĩrĩa rĩa ndacũ. Rĩa ndacũ. Uhoro nĩ kũrĩ myths icio, nĩ kũrĩ ũndũ tocio wĩragwo atĩ ũikara kahinda karaihu na nĩ ũhoro wa ma. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩ ũhoro wa ma atĩ nĩgetha nerves ciaku na mahĩndĩ maku ma relax. Hĩndĩ ĩrĩa wakinya orgasm no relaxa nerves ciaku cika relax wega. No hĩndĩ ĩrĩa waikara wĩ concentrated mũno atĩ ũndũ ũthiaga na mbere. Nĩ akinya handũ wakora harĩa thĩinĩ wa mũgongo waku nĩ hagĩaga karuo kagĩaga wainamĩrĩra kũigua mũgongo nĩ watura. No mathĩna ma atumia ma mĩgongo nĩ 1001. Ni topic itangithira. Atumia maturagwo ni mugongo. Atumia marakaya thaa ici turarĩria thaa ici ni guturwo ni migongo. Mathiaga makĩrwo ni magũcinwo, angari magĩkio macini-inĩ, angari magĩkwo replacement. No maũndũ macio makoragwo maumĩte indo nyingĩ mũno. Nĩguo njuga thĩna wothe kĩndũ kĩa mbere kwamba kũmenya atĩrĩrĩ ũraturwo ni mugongo nĩkĩ. No korwo wagĩire thĩna twĩtaga infections, cikĩnyita the pelvis area, ũkajia gũturwo ni mugongo. No korwo wagĩire mathĩna ma arthritis, ũkajia kũnyitwo ni mugongo. Hena nyamũ ĩtagwo sciatica kana nerves ĩtagwo sciatica. Ĩkorwo thĩinĩ wa ĩkomerwo ni disc icio yaja ikũganda, ũkaigua kũrũkũmũrĩ kwaganda nginya harĩa kĩanda. No nginya wambe umenye the root cause ya thĩna naguo no korwo na arthritis, no korwo na thĩna wa cukari, pressure. Macio mothe. No matikĩambe magerie home remedy. Home remedy rĩ nĩ magwĩre ndacũ-inĩ. Rĩa ndacũ rĩtingĩkũgũithia. Reke ngwĩre you never go wrong wathiĩ rĩa ndacũ. Ndagĩtarĩ tuthiĩ gĩkĩgĩa master na kĩũria kĩa masturbation nĩ kĩrorio mũno. Marauga nĩ mathĩna marĩkũ macũngagĩrĩrio nĩ ũndũ wa masturbation. Wa mbere masturbation andũ ma understand nĩ kĩĩ. Kwĩ mũraigua masturbation kiugo gĩa gĩthũngũ. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme kana atumia nĩ mekaga masturbation yonao atuma ũrata na thabuni, ũngĩ atuma ũrata na maguta, acoka ahũthagĩre moko make nĩ tugi ũguo. Acoka anjĩrĩria kũnyita moko make kĩa hinya. Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa weka ũguo rĩ wĩ hatĩka-inĩ yake na nĩho andũ aingĩ marĩ. Na andũ aingĩ mambagĩrĩria me high school to meragwo nĩgetha ndũkarware mĩrimũ ĩno ya kĩrĩa rĩ atĩ no nginya wĩke masturbation. Hĩndĩ ĩrĩa weka ũguo rĩ wa mbere nĩ mindset yaku wa set thĩinĩ wa meciria maku atĩ we ureka uguo nigetha ukinye haria tuga orgasm kana nigetha ucukithie athii acio. No hĩndĩ ĩrĩa weka ũguo rĩ wa mbere nĩ ũthũkagia mĩkiha yaku ĩno twĩtaga nerves. Wa kerĩ nĩ ũthũkagia tissues iria cithondekete kĩga kĩu kĩa mũthuri. Wa gatatũ nĩ ũtũmaga mũndũ ũcio agĩe na thĩna wa meciria. Andũ arĩa thaa ici mareka masturbation no akora mũndũ nginya nĩ arakinya handũ akanji kwĩmena kwaigua mũndũ nĩareyũraga tondũ wa masturbation. Nĩ kinya handũ ĩngĩthumbũra mũndũ to an extent ya kwĩyũraga. Masturbation hĩndĩ ya mũndũ ameka rĩ ya affect nerves yaku rĩ ĩthũkagia concentration from the brain ũrĩa njugire. Communication nĩ thia handũ ĩkagĩa na breakdown. Andũ arĩa aingĩ mekĩte masturbation magũkwĩra kuma hĩndĩ ya matigire masturbation matirahota gũthiĩ kana matirahota gũkua athii, matikenagio nĩ mũtumia, angĩ marĩkagia na ihenya, angĩ hinya wa ndũrũme no wacokire thĩ magĩire maũndũ macio ũngĩ. Ningĩ nĩ akoraga kĩa gĩake kĩarĩ gĩa 50/100 nĩ kĩangirambirwo. Tondũ rĩrĩ wakora kĩa gĩake kĩangirambirwo na njĩra ĩrĩkũ akoragwo 50/100 thaa ici nĩ 20/20. Atĩ honagio na kĩ? Nĩ ũhoro wa meciria, nĩ ũhoro wa kwaranĩria na ndagĩtarĩ. Okorwo nĩ ũhoro wa masturbation kũmĩtiga. Wagũrũ kuona ndagĩtarĩ ena ndawa ũngĩtũmĩra na agũtare akwĩre ũrĩa makinya marĩa ũngĩtũmĩra ũtige. Ningĩ angĩkorwo hena risk kana mathĩna complication ici ndagwa masturbation. Nĩ ndauga premature ejaculation, ndauga kĩa yaku ngirabo gĩcoke na nda. Maũndũ macio mothe ũngĩthiĩ wone ndagĩtarĩ hena treatment ũngĩoya na ũcoke ũrigitwo na mwĩrĩ waku ũcoke kawaida na mandacio maku macoke kawaida nĩgetha mũndũrũme witũ na boy child tondũ hau niho tũrĩ. Arũme aitũ no nginya mangĩcoka gĩtĩ-inĩ kĩao na magĩikarĩre na hatirĩ na ũndũ ũngĩ tũngiuga tiga mũndũrũme no nginya angĩcoka harĩa he hake mũciĩ ũrũgame. Ndagĩtarĩ reke ngũkorwo ngĩũrio kĩũria kĩngĩ. Kũrĩa andũ marauga atĩrĩrĩ ona atumia rĩ nĩ mathiaga ũguo makaigua matirenda gũkinya na ikuru tiga konja, matirenda. Thĩna onaguo wa atumia nĩ ũrĩkũ? Hena thĩna wa atumia twĩtaga female sexual arousal disorder. Nĩ rĩa ndacũ rĩa atumia rĩthĩ nĩ rĩa rĩaneneherio kiugo ũguo. Thĩna ũcio wa atumia na atumia aingĩ mũno marakwĩra ni ndagĩtarĩ niĩ ndĩ na mũthuri wakwa no ndikoragwo bata. Atumia arĩa ũkoraga magĩthambia indo nginya ũtukũ thaa cia ũtukũ
aroria aenda gukora muthia akomete atumia orakora we eihugitie ku athambia ahura nguo thaa 8 cia utuku ntigetha muthia akora akomete niki giko githina ni tondu wa riri ni tondu wa mathina maya ma uciari hormones cia mutumia ci bata muno the female sexual hormones the progesterone and estrogen nicio citumaga mutumia acanjamuke nicio citumaga mutumia akorwo ena bata wa muthuri hindi ya hormones icio ciake ci thiri anjagiri kumena muthuri anjagiri kugia mathina macio ma gukorwo atari na hamu iyo nyingi ona kwi mutumia ikura atiri ni ndagitari njiguaga mukiuga ati mutumia ni akinya climax ndoi ni ndu icio niguo kwina angĩ maugaga ehe ni ndagitari mutumia wakwa nake ni mũru mũno ũrĩa athukagia wothe ucio ni mutumia ũrĩa tũrauga ni anini mũno matironeka ũguo ĩko muthuri wĩna mutumia mũthemba ũcio mutumia wĩna mahanjam tafadhali ndukathikira wado ndio megwĩka atĩa no icio no kũnjeria kliniki-inĩ hena ndawa tũkwamba kũmathima wambe no nginya wambe ũthimwo tondu to hormones ciaku ciĩko cithĩ no korwo wagĩire infection no korwo rĩngĩ nĩ warĩ na mathĩna kana wananyitwo kĩa hinya na kũu tere-inĩ ũkanji kũmena athuri to korwo rĩngĩ nĩ wanagĩa mathĩna ma tosha wanagia mathina ma hakiri wanagia mathina ma cukari maundu macio mothe no nginya wambe uthimwo umenyeke thina uria ungituma hinya waku wa mutumia ucoke thi nyingi mutumia wanagia infections ira tuga citagwo pelvic inflammatory disease na muno ici cikora cinyita mutumia janene wakora kwina indo cirakura ku ciguona indo citagwo genital warts hĩndĩ ya mutumia ucio agia thina ucio ri ni tondu wa gukorwo ena kuigua thithi akona ndangĩenda nginya muthuru wake amuone kana mwendwa wake amuone tondu kwina indo icio cimerete kuciona cauliflower kana indo ciona ku kaingĩ wakora mutumia ucio naanjĩria kũgĩa na guoya akaguoyoha ndangĩhota gukorwo ati no akomana muthuru wake tondu wa gukorwo ena guoya ũguo nĩ ũndũ mũritũ mũno na nĩ ũndũ wa gũkorwo nyingĩ kwina mathĩa thĩna taga dyspareunia kana kuigua ruo tondu rĩngĩ nĩ aroruhire kũrĩa thĩinĩ akora kwina kĩronda akoma na muthuri akaura thakame akona aigua ruo mũno na kĩathuri itũma nĩ wega mũno kwa understand mutumia waku tingo ciothe mutumia augĩrĩrio keciria nĩ hĩndĩ atĩ mũkĩrengere ruo araigua nĩ wega umenye mutumia nĩ mathĩna macio nigetha actually ũndũ ũrĩa mwega mũno communication mutumia na muthuru waku nĩkĩ mwĩre ũrĩa ũraigua mwĩre ko hena ruo ũraigua rĩ reke amenye haya nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ tũkũrĩa kĩ nĩ tũgũka thibitarĩ no nĩ irio irĩkũ ciambatagia rĩandacũ rĩngĩ irio kũrĩ muthuri na kũrĩ mutumia wa mbere kĩndũ kĩa mbere gĩtũmaga rĩandacũ rĩcoke rĩtuĩke restored nĩ exercise muthuri ti kuingira ngari parking-inĩ wakinya harĩa ofici-inĩ ukaingira ofici ukaingira elevator ugathi fourth floor ukaingira ngari ukainuka rĩandacũ no rĩkũhotoma tondu no nginya ukorwo we active physically active no nginya wekaga mazoezi wa kerĩ junk foods tutigane nacio kuona muthuri ta atuona ta benja thiete ati anda kuingira kuria ati fast food-inĩ atenda gwithia chip na sausage hĩndĩ ĩyo reka ũguo rĩ ni hormone ciaku tondu nda yaku ni ukinya handu accumulation ya maguta thiini wa mbere yaku na tugire o ria mbere yaku yaneneha maguta macio mothe ni maku grab care giaku ukore wae na care 50/100 ni yakira tia nyingi hena indo igira atumia undu ona magũkorwo atiriri kiria okorwo ndawa cia ovagocial watumira wambe urore ni iriku star ku affect muno ndwakehe okorwo mutumia nake ndakongerere weight muno ira wina weight no gubathira macio maraingĩha nyingi muthuri ni ngumwira hena indo ungiria unyihanyihie intake ya maguta indo cio cia fries utumire indo cia unduire witu utumire indo cina zinc nyingi ta mbegu cia marenge mbegu cia matunda ni njega mo cikora zinc iguru muno nyingi okorwo ni ta indo raria ta nduma handu akuria migate ukagerera ku substance macio mothe mwiroreri wa Kameme TV citagwo ndagĩtarĩ Gĩcũria Ndacũ ni wa Better Health ngoragwo kũndũ gwĩtagwo Kayole Masimba Stage kũu nĩguo clinic icio cikoragwo handũ gwĩtagwo Masimba ĩtagwo Better Health na ngoragwo kuo hingo ciothe Monday nginya mũthenya wa Kiumia na njĩre andũ aitũ atĩ kawa ngware tũrĩ clinic nyũmba ĩtagwo Mlango Soko nyũmba ĩtagwo Alingo Plaza second floor na kahawa Street tũrĩ nyũmba clinic yaria ĩtagwo Emma Daniel na ndirikanie athikĩrĩria aitũ akũrĩa theka ngatinda kwanyu mũthenya wa Thursday theka ngatinda Thursday hau Rwambogo nĩgetha njũke njĩre andũ aitũ ũhoro wa Ndacũ ndĩmere maũndũ ũcio moke wega na ngĩkĩrĩkaria andũ a Mombatha atĩrĩrĩ nĩ ngatinda kwa Sunday Mombatha ngatinda Sunday nyũmba ĩtagwo Sky Park Restaurant ũngĩenda kũnyita no njũrie kĩũria namba ciakwa cia thimũ nĩ 0718 10 10 10 rũciũ wĩkĩrĩa Kameme FM rũciũ ndĩ kũrĩa Kameme FM tumitaga Ndacũ Tuesday kuma thaa nginya thaa thita cemania tũrunge igĩrĩ thank you muno ndagĩtarĩ Ngai wa muoyo mũrathime ciana citũ ndũkana make Ngai nĩ egwĩka maũndũ magegania andũ arĩa othe mena mathĩna macio tiga gũkiraga ithiĩ nĩgetha mũkorwo mũkĩre ndagĩtarĩ na watimia tigaga kũrumaga mũthuri waku nĩ kũmũhinyĩrĩria ũramũhinyagĩrĩria mwĩrage nowe ũngĩhota kũraga njogu ciothe cia itũra rĩu